dini ya gĩithĩramu nĩ macokanĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩkũngũĩra thigũkũ yao nene ya Eid al-Adha ĩrĩa yakorirwo ĩkĩanĩrĩrwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhe gĩtĩo dini ciothe iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri ta ũrĩa Maina wa Mũcũe aratarĩria. Yukia geithi shiakwa, assalamu alaikum. Nao etikia adini ya geithiramu, mudanya wao muthe kuma matoro matigani titamu obadha, isioro garisa gatagati kamage, maro kire kogana hamwe hale kukugwira adhiku kwa ya mwanya ya Eid al-Adha. Allah tabaraka wa ta'ala, yeye ndiye mwenye kukontroli kila kitu. Sasa sisi litakiwa lokubwa kwenye tabu hizi na joto hili na dhiki hizi, ni sisi kwanza turudi kwa Allah. Tutambue teleza zetu na makosa yetu ya kuwapa. Mudhenya oye wa mwanya ukura wolu wa kruta igogona kwe tukira kuthija. Uitikio odo omwe na kurumirira uwadho wa Allah. Mengo makubwa, tumeambiwa tuchinje kwenye siku hii. Uchinja kwenye siku hii, malengo makubwa na shabaha ni nyama wapelekewe wale ambao kwamba hawawezi kuifikia nyama. Ndio nikasema kwenye hutuba yangu, tuchinjeni na mapema ili tuwapelekeeni nyama wakati unaostahiki. Na kiokiridi kinene kia etikia agithiramu kirokire kuyuria kiharo kia muthigiti wa Umkultum togoretio ni Sheikh Abubakar Bamku katagati ka atogoria age ta uria wari gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho huku makihoya atogoria gutwarithia uthii wa nambere matura-ini undu umwe na kurehe tabarĩra cia kunyihia thogora wa muturire makiria ari ni kuonania gĩtĩo kũrĩ Allah ni mahinyĩrĩirie andũ yo kũrĩ arĩa otete katika siku hii njema ya kuchinja, wasaidiane, wasaidie maskini, mafukara, wasiojiweza, watembelee wagonjwa, watembelee maiti walioko makaburini, waombee dua. Kuma huko kwa Muthingi TV, tukakuendithiria muthi mwega wa Eid al-Adha, nĩ kuonania Maina wa Mũcũe.